Kiharo-ini kia University ya Kirinyaga ni kwa ajumbe giri ithathatu maratanywo gukagomana mweri-ini wa gatatu hindi ya kigomano kiao mwaka kia magavana. Na ithuĩ twathiũrũrũka na hamwe na chairman witũ Bwana Oparanya ni tuona maũndũ ni mabange mothe. Acokerie Anne ngatho mũno, acokerie again University ya Kirinyaga ngatho mũno tondũ nĩwe ĩratũhe kĩharo kĩrĩa tũkahũthĩra. Kigomano gĩkĩ gĩa thikũ inya kĩrĩa gĩgatabanio mweri ũkĩte kĩratanywo gũkaguna kaunti ya Kirinyaga na kaunti iria ithiũrũrũkĩirie na njĩra itiganĩte. Andũ acio nĩ magagũteithia Kirinyaga, mateithie Muranga na kũrĩa kũngĩ tondũ kũrĩ andũ magakoma Muranga, kũrĩ magakoma Kirinyaga, kũrĩ magakoma Nyeri, na nĩ tũroria kaunti icio ciothe makanyita andũ acio ũgeni ũrĩa kwagĩrĩire. Ahũri a biacara kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ morĩtio mahũthĩre mweke ũyũ kwĩyendia o hamwe na kwendia indo itiganĩte iria ciĩtanĩtio na kaunti ĩno ta igucĩrĩrio cia agendi. No ngĩrora Kirinyaga nĩ ũrona kwĩna wĩra mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere nĩguo tũkorwo twĩharĩirie. Koguo ithuĩ ũrĩa tũngĩra andũ a Kirinyaga nĩ mwĩtayarice mũgakorwo andũ mena gĩkeno nĩ gũkũ nĩ rural county devolution conference ndĩrĩ yakorwo kũndũ ta gũkũ rural. Hamwe na marĩa makarĩrĩrio na njĩra nene kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩa thirikari cia matũra igũteithĩrĩria thirikari nene gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũkũria wa bũrũri. President Uhuru Kenyatta, munini wake William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ amwe a atongoria arĩa maratanywo gũgekinyia kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.